wa kiumia wa mbere thutha wa Epiphany. Mwathani, twaguthaitha witikire ni undu wa tha ciaku mahoya ma andu aku aria megugukaira, na ati utume maigue na mamenye maundu maria magirirwo ni gwikaga, na ningi ati makaheo wega waku na hinya, nigetha mahingia macio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ugoca Ngai ngoro kenete, meciria makwa me matheru, tondu we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ugoca Ngai ngoro kenete, meciria makwa me matheru, tondu we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ate wena we wiki wagĩrĩire, wena we wiki koinamerera, wena we wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wena we wiki wagĩrĩire, wena we wiki koinamerera, wena we wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ithomo ritu ria mbere tukuriona kuma Ndari 13 kuma hau murango wa 26 nginya hau 34. Numbers chapter number 13 from 26 to 34. Na nituguthoma. Magigikinya kwi Musa na Haruni, ona kirindi giothe kia ciana cia Isiraeli o kuu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magigicokeria Musa na Haruni, ona kirindi giothe gia ciana cia Isiraeli ũhoro wa ũrĩa monete, makimonia maciaro macio ma bũrũri ũcio, magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinyire bũrũri ũcio watutumire, na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya, na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo. Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa Guthini, ono Ahiti na Jebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ, nao Akaanani matũũraga rũgĩka-inĩ rwa iria, ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria. No rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca, tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio, nĩ andũ matũkĩrĩtie hinya. Magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ, makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana-rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ, na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ meciĩga ndaya mũno. Ningĩ nĩtuonete kũu andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki, o kĩruka kĩa Anaferi, na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene, twĩonaga tũhana ta ndahi, ono magĩtuona-rĩ, ũguo noguo matuonaga tũtariĩ. Na kiu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Twakoga
Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mũkũũri witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya, waraka witũ ũkuma ibuku rĩa Kolosai 2 kamuhari ga 6 nginya ga 15. Akolosai 2 kamuhari ga 6 nginya ga 15 na tũgũthoma. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie o ta ũrĩa mwarutirwo, mũgĩkagĩrĩra gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ na matirũmanĩrĩre na Kristo. Nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩ mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na kũgĩa na hinya. Na mũkĩrĩ thĩinĩ wake, mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, o rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Na inyuĩ mwatũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu-rĩ, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe. Na tondũ wa ũrĩa ahũrĩire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ na warĩ wa gũtũhoota-rĩ, agĩkĩweheria akĩũhũrĩrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake, na arĩkia gwĩthengeria monene macio na mahinya akĩmonania mbere ya mũingĩ, akĩrũhagia nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injirio, yende mbere, yende wapi injiria Yesu, yende mbere, yende wapi injirio, yende mbere, yende wapi injiria Yesu, yende mbere, ndiyo maana tunasema yende mbere, ndiyo maana tunasema yende mbere, yaokoa injirio, Yes.
kuigua horo mwega wa uhonokio witu toria wandikitwo thiini wa injiri ya Mariko kuma murango wa mbere kamuhari ga kana nginya ga 11. Injiri ya Mariko murango wa mbere kwambiriria kamuhari ga kana nginya ga 11. Noguo Johana okire uria wabatithanagiria werũ-inĩ na akaheanaga uhoro ati kubatithagio aria meririte niguo marekerwo mehia mao, na kirindi giothe kia Judea kioimagara gigathie kuri we, na andu othe a Jerusalemu na makabatithio niwe thiini wa rũĩ rwa Jorodani makiumburaga mehia mao. Nake Johana niehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra na akeoha kamũkwa njohero na akarĩaga ngigĩ na ũũkĩ wa hako, na nĩaheanaga ũhoro akoiga atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũgũka thutha wakwa ũrĩa wĩna hinya kũrĩ niĩ, itigaine niĩ nyinamĩrĩre njohore mĩkwa ya iratũ ciake. Niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, ũcio akamũbatithagia na Roho Mũtheru. Na gwekirwo atĩrĩ, matukũ macio Jesũ agĩũka oimĩte Nazarethi itũũra rĩa Galili, akĩbatithio nĩ Johana thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani. Na kahinda o kau oimĩra maĩ-inĩ akĩona igũrũ rĩamũkĩte na akĩona Roho akĩmũikũrũkĩra atariĩ ta ndutura. Ningĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ waku. Na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa Kristo mwathani witũ. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no wĩra ũyũ tũmage wende mũno tũkũnyitanĩra na etĩkia othe thĩinĩ wa thĩ tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, mũthemba wake no ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, aka nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩ hamwe ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa mũgathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwaku na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe kanitha, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Mweke ũyũ nĩngwenda tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya, tũheo rwĩmbo rwa gũthathaiya, na rĩu twĩ mwaka mwerũ, ithe ti mwaka mwerũ, na ithuĩ o mweri ũkĩambĩrĩria nĩ twaragĩria mweri, to kiugo kĩa Ngai kiugaga rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya wa kũrathima, rwĩna hinya wa kwaria maũndũ mega, rwĩna hinya wa kwaria maũndũ manene. Koguo nĩngwenda twarĩrie mweri wa Januari na twĩrathĩre maũndũ manene, ona mwaka ũyũ wa 2023 twĩre Ngai nĩ wega. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega, nĩtũgũthathaiya Ngai tondũ noguo agĩrĩire. Ruta
This year, God, we declare, God, that you are the Lord to be there, Father. When we are trying to we want to worship you in new levels, God. We want to praise you in new levels. More than you when we are trying to more than you get told, more than you get told, more than you kiss and a seat. Okay, follow your God. God, this year we declare that we need you, more Father. We need you, more Father God. We need you in new levels, Father. We need you in new doors, oh God. When they were 20 guy, more coin, they were 20 guy. At the Sierra City.
citũ nĩ cigũthoma, ciana citũ nĩ cigũthoma Mwathani. Lord, you know us, our Father. Lord, you know us, oh God. Mwathani ũgĩtũũe Mwathani, ambararia mũgambo waku na igũrũ, ambararia mũgambo waku na igũrũ. Ngai arauga atĩ nĩ wokire. You came and God is here to listen. You came and God is ready to listen to you. Tũgĩũkire Mwathani, tũtinoka nĩguo tũonwo, tũtinoka nĩguo tũtambũrwo Mwathani, no nĩtũkire hekarũ-inĩ yaku. Lord, we came in your altar, God. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tuoka Mwathani tondũ nĩũtũĩ atĩ ciana nĩ cigũthoma, bũrũri nĩũkwagĩra Ngai, imera nĩũkũheana, thayũ nĩũkũheana Ngai. God, you will provide for thy people, God. Atĩ tũnyitana guoko Mwathani, rũgendo-inĩ rũrũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Mwaka ũyũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. God, we declare in 2024 tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Tũnyite guoko Mwathani tondũ tũtingĩhota Mwathani. Lord, we came, oh God. Tũgĩũkire Mwathani. Lord, you know our house, oh God. Lord, you know our country, our Father. Lord, you know the economy, oh God. Lord, you know the house, oh God. You know thy church, our Father. Okay, madena maitokai. Okay, mahoya maitokai. Tũnyitana guoko Mwathani. Rũgendo-inĩ rũrũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. You say as we call you, God, you are there to hear. Mwaka ũyũ wa 2024 Ngai aronyita mĩciĩ yanyu, Ngai aronyita mawĩra ma moko manyu, Ngai aronyita ciana citũ cigĩcoka cukuru na guoko gwake, tondũ itanya ritũ nĩ gũkenia Ngai. Mwaka ũyũ niĩ ta ndungata ya Ngai ndahoya Ngai aromũrathimĩra, ndahoya Ngai aromũtongoria, ndahoya Ngai aromwĩka wega, ndahoya Ngai aromũteithia ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũteithio witũ ũriumaga kwĩ Ngai, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ngai aromũrathimĩra mweri wa Januari, Ngai aromũrathimĩra mwaka ũyũ wa 2024. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai aroreka mĩrango ĩhingũke ĩrĩa ĩtanahingũka last year, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ arĩa matanahona last year marohona, marogĩa na ũgima wa mwĩrĩ, maroegĩra na hinya wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ project iria citanambĩrĩria last year ciroambĩrĩria mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mũtanakinya Ngai aromũkinyia 2024.
ndahoya Ngai ucio atwarane hamwe na inyuĩ, ndahoya Ngai ucio atũrathimĩre mwaka ũyũ, ndahoya Ngai ucio atũweheranie na maũndũ na iũndũ cia ngoma, twaharagania mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa ngoma angĩtũthondekera thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Every demonic attack, every satanic attack, every operation of the devil, we scatter now in the mighty name of Jesus. Every negative report, every negative voice, we dismantle in the mighty name of Jesus. Na twarathima mwaka ũyũ, na twerathima thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Thengio Ngai to wĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na rĩu aratakwa thĩinĩ wa Mwathani. Ngai e thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024, Ngai e thĩinĩ wa mweri wa Januari, Ngai e thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na wetĩkia Ngai, na werutanĩria, na weka ũrĩa kwagĩrĩire, na waikara mwena wa Ngai, kĩrĩa Ngai augĩte nĩ egũkũhe mwaka ũyũ, Ngai no egũkũnengera. And so this morning we bless the year 2024. We speak to the year 2024. We prophesy to the year 2024. And we declare by the power of the word of God, by the power of this altar, 2024 is a blessed year in the mighty name of Jesus. Muhurire ruhirucini ruru rwa umuthi, mwira ni wega Ngai, ni twambararia Ngai, ni twatia Ngai, na ni twauga ona mwaka uyu Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ. Ĩra jirani yaku Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ. Amen, amen, and we thank God. Happy New Year. Happy New Year. Tukugoca Ngai. Kuheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, tondũ arĩ mũthamaki mũnene na ndamũtanĩtie. Kuheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, tondũ arĩ mũthamaki mũnene na ndamũtanĩtie. Abba,